Hardly any clinker comes into the country, very minimal quantity. And going forward, Kenya will export clinker and cement even much further to a couple of million tons. Once you do this investment, it adds to a lot of things, job creation, ancillary units get set up, infrastructure growth, stability in terms of prices. Right now, as we speak, the cement prices in Kenya are the lowest in East Africa, lower than Uganda, lower than Kenya, lower than the other countries in East Africa. And going forward, when you invest in this, the price stability remains and the forex also gets much better managed. The foreign currency doesn't go out of the country. And then, of course, when you do this investment, the community around also develops CSR and community development. So thank you so much for this one. I congratulate you and also urge you to continue being the Mercedes of the industry, because we want quality. And Kenya, a few years ago, the total number of floors we would do is 10, 20. If you go to 25, it looked very big. Now we are going up to 30, 40. We are now heading to 50. And with the recent vision of heading to Singapore, we have no idea where it will end. So we want to insist on quality and working together, and I want to support the industry. Projects such as the Bamburi Clinker Line are therefore not isolated investments. They are foundational catalysts of our national transformation. While the cement sector is central to development, we are equally conscious that it is among the most energy-intensive industries with significant greenhouse gas emissions. The government of Kenya therefore views today's investment not only through the lens of capacity expansion, but also as an opportunity to embed cleaner, more efficient, and low-carbon production technologies. And I have been reliably informed that you have looked into that aspect. Akenya matanyiheire mirioni igĩrĩ turuma ĩmwe kuma kaunti mĩrongo ĩtatũ na igĩrĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu thutha wa kĩmera kĩa mbura nini kũgĩa na ũnyihu wa mbura. Kũringana na rũhonge rũrathi wa rĩera, thirikari nĩ ĩbatiĩ kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa Akenya magũkorwo magĩteithĩrĩrio na irio nĩguo kũng'ethanĩra na ũmagaru ũrĩa ũrĩ kuo mbere ya kĩmera kĩa mbura nene gĩkinyĩte mweri wa gatatũ mwaka tũrorete. Barabara ya Gĩtumbĩ gũthiĩ Mũgwandi wadi-inĩ ya Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkoretwo arĩ gĩtango kũrĩ aikari kwa ihinda iraya kumana na gũthũka na kũhotomia mĩhang'o ya ũkui. Kũringana na aikari, hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mbura matirahotaga kumĩria magetha mao ma kahũa na macani, ĩndĩ rĩu barabara ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo rami na gũcokia mwĩhoko kũrĩ aikari. Barabara ĩno ya Gĩtumbĩ gũthiĩ Mũgwandi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ ĩkoretwo arĩ mũhĩnga harĩ mĩhang'o ya ũkui kũrĩ aikari a matũra maya, no rĩu gũthondekwo kwayo nĩ gũcenjetie maũndũ. Kũringana na aikari nĩ atĩ hau kabere barabara ĩno ndĩragerekaga na makĩria rĩrĩa mbura yaura. Tũgĩtwara kahũa gathĩi-inĩ kũrarĩ mathĩna matheri, no woire mbarũ wathi na wheelbarrow ĩkabata ũkera mũndũ ũkaungucĩrie, no rĩu thaa ici no berebere. Rĩu biacara ona ciacokire gĩcagi tondũ andũ mothe nĩ mathamire gũkũ. Aikari a gũkũ arĩa nĩ arĩmi a kahũa, macani hamwe na iria matarĩirie mathĩna marĩa marageragĩra mbere ya barabara ĩno ĩthondeketwo. Ona Kĩandieri nĩ tũronire Kĩandieri nĩ ĩratuĩkire barabara nĩ yendereire mũno, ona gũkagĩa nyũmba cia ngoroba, gũkagĩa ng'ombe, gũkagĩa biacara, ona tũreragwo atĩ Kĩandieri nĩyo ĩgũtuĩka ta headquarter ya Gĩtũmbi. Rĩu nĩ tuona nĩ mũrutĩte wĩra mwega. Tondũ nĩ arĩkia barabara rĩ, nĩ tũrenda twĩkĩrĩre gĩtawa nĩgetha tũkahotaga gũthũkũmaga na ũtukũ thaa 6 cia ũtukũ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a biacara. Thutha wa waki wa barabara ĩno kũrugũrio nĩ kwagĩire na ũteti na gũkĩrĩkana barabara ĩno ndĩgwakwo, no rĩu aikari nĩ makenereire gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ĩno, ũndũ ũrĩa ũrehete riri kũrĩ matũũra maya. Biacara nĩ ikũthiĩ igũrũ ta Gĩtũmbĩ thoko nĩ yambĩte kũthama ĩkathiĩ kĩa Wakara nĩ gũkorwo barabara ti njega, no tondũ barabara nĩ yagĩra ĩ tũrahope thoko nayo nĩ ĩgũcoka gũkũ nĩketha aikari aitũ magĩe mbia. Na kũngĩhoteka barabara ĩno ĩngĩ ya kuma Kĩrũgũ ya kwambata Kangaita rĩ ĩtianekĩrwo bĩndĩ ya kĩrami na rĩu nĩ ĩthũkĩte mũno, ĩna marima maingĩ mũno, ona yangĩtĩkĩra tũthondekere rĩ barabara yothe ĩnyitane rĩ no tũkene mũno. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho Wambui wa Njũgũna. Rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũnyabara makanitha bũrũri-inĩ nĩrĩũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ atongoria a kanitha kaunti-inĩ ya Kirinyaga, makiuga thirikari nĩ yambĩrĩirie kũhotomia wĩra wa makanitha. Kũringana na mũthikabu wa kanitha wa Joy Holy Trinity Ndagĩtarĩ James Maina Kĩgia, wĩra wa kanitha ndwagĩrĩire kũingĩrĩrwo nĩ atongoria kuona kanitha nĩ wĩhandĩte gũkũ agĩũkĩrĩra mwathanĩre mũũru wa thirikari. Kanitha na thirikari irorete kwahũkana kumana na rĩendekithia rĩa kũnyabara makanitha bũrũri-inĩ. Atongoria a makanitha magĩũkĩra itua rĩrĩ makiuga nĩ rĩa kũhotomia wĩra wa makanitha. Mũthikabu wa kanitha wa Joy Holy Trinity Ndagĩtarĩ James Maina Kĩgia augĩte thirikari nĩ